tukumenyithie uria bururi na thĩ ng'ima irathie na mbere ikigariuraga njitagwo wa Weru wa mwe icagi-inĩ thani taũni ya Kiambu iraikara na kĩgago thutha wa mũriũ wayo wa mĩaka 26 kũrĩra bũrũri-inĩ wa Russia o kuma mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku. Joseph Kamau athire Russia mweri-inĩ wa gatandatũ gwetha mĩaramano toria Joseph Gĩchimo aratarĩria. Family ya Joseph Kamau nĩ kaire thirikari kũingĩrĩra kũmateithia gwetha mwana wao na ũrĩa wathire bũrũri-inĩ wa Russia mwaka mũhĩtũku. Kũringana na mami wa Kamau Susan Wanjirũ maranĩirie rĩa mũico na Kamau akinya mũciĩ wa Moscow mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Kuma mũthenya ũrĩa aimire gũkũ athire. Kuma mũthenya ũcio anjarĩirio tuo o rita rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe mwaka ũcio wothe ũrathirire nginya rĩu mwaka ũyũ tũtirĩ twaranĩrie nake. Kũringana na family ĩno ya Kamau na ũrĩa thomeire ũrugi erĩirwo wĩra ũyũ mwena wa Russia rungu rwa rũhonge rwa mbirarũ. Athire kuma mweri wa ĩtandatũ ũguo. Erĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ kwĩna wĩra woneka Russia tondũ we arĩ chef. Akĩrwo nĩ kuoneka wĩra wa kũruga na arĩrugagĩra Jesse. Kwĩna thĩna mũnene mũno tutaciari atĩ ciana citũ no ikorwo na ikinyitũkio ithi ciumagarĩte ũrĩa ciumagara igĩthiĩ atĩ makenjunga na kuma gatuĩka atĩ megũtwarwo mawĩra ona ciari matekũmenya kũrĩa marathiĩ tukaigua atĩ mwana nĩ athiĩte. Kũrũmĩrĩra kĩgirĩko gĩkĩ nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra wabici ya mũnene wa mamĩnĩsta Musalia Mudavadi kũmateithĩrĩria gũcokia mwana wao na mũciĩ. Thirikari atĩ na mahinda-inĩ maya ndĩrĩ na bata na mũndũ common man. Mũndũ tarĩ kĩene ndarĩ thirikari ĩrĩ na bata nake. Mena bata na andũ makuhanĩire nao mena igweta. No ithuĩ andũ athĩrĩ matiko na bata na ithuĩ. Akenya aingĩ mekorete makĩingĩrio thĩinĩ wa mbara ya bũrũri wa Ukraine na Russia na nĩ thutha wa kũhenererio kũrĩ na mĩeke ĩngĩ ya mawĩra ĩrarĩha wega. Nĩndĩraigua ũru thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa na rĩu ngamenya ona ndaigua ũru ndihota kũmũkinyĩra kũrĩa arĩ. Rĩu no thirikari ĩkire ũndũ either magĩtũcokerie ciana citũ na gũkũ. Jana ningeba kuambia vijana wenzangu tukienda kutafuta kazi ni vyema tunajiuliza wazazi, tunawaambia mahali tumepata kazi, tunawapea information ya kutosha maana hili ni jambo ambalo limepea wazazi wake Joseph huzuni sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩchimo Joseph.